Cukuru wa airĩtu wa Komuthai na wa mwana wa Gathiro-inĩ nĩcio ikoretwo ikĩmũrĩkwo mũno ica-inĩ ikuhĩ thutha wa kĩmwana kĩmwe gĩa Gathiro-inĩ kũragĩrwo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Komuthai kũrĩa cirerĩkana cirakungĩte cirĩ 6 no kĩmwe kĩraremwo nĩ gwĩthara. Some boys trespassed to Komuthai girls. They were 6 in number. Some escaped, one was held. And maybe he was bitten. Gĩkuũ gĩkĩ gĩkundikanĩtio na ciũria nyingĩ kuona riboti imwe irauga atĩ kĩmwana kĩu kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Brian Mbage nĩ kũgwa kĩragũire kuma ngoroba-inĩ na ingĩ cirauga atĩ Mbage ahũrirwo nĩ airĩtu o nginya akĩrigwo. Tukaambiwa alipatikana chini ya kitanda, halafu tukaambiwa ameruka kutoka juu mpaka chini. Ngoria atĩrĩrĩ tondũ niĩ mwana wakwa ndamũtwarire thukuru-rĩ na ndamũtwarire mũgima-rĩ maranjĩtĩra mwana mũkuũ nĩkĩ marakwaria maniki na nginya thaa ici kuma ira bona gũtirĩ administration ya thukuru ĩrĩa ĩrahũrĩra. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte maabitha ũthuthuria mekinye cukuru-inĩ wa mwana wa Gathiro-inĩ gwethana na imwana icio ingĩ 5 iria cirerĩkana ciarĩ hamwe na Mbage gũcihũnga mahũri nĩguo mamenye nũ kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Firigishenio ta ĩyo no yuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Komuthai kwenjera riboti ĩyo makĩria kũrĩa airĩtu na arangĩri mahũngĩtwo mahũri na kiumia-inĩ twerekeire kwĩrĩgĩrĩrwo maabitha aya nĩ magakorwo mamenyete nĩ amagĩrĩire kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa Brian Mbage. We will extend our investigation to see what is happening around the school, between the two schools, and if there is some cases on illicit drugs or brews, we will deal with them. Afitha munene wa ũthuthuria eranĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũtegũtũngana na rũcamio rwa watho anyitĩkana na mahĩtia. If somebody committed an offense, he will face the charges which are likely to prevail against him or her. Riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ĩronanirie Mbage arahũrĩtwo mũtwe na indo nduhu akaunĩka guoko na kũgũrũ na famĩlĩ ĩtigĩtwo ĩkĩhoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩkinyanĩrio. According to them watuambia ni wasichana walikuwa wanamchapa, lakini as by the information tumepata leo after the report of postmortem, si mademu walikuwa wamemchapa, alikuwa amechapwa na watu wako na nguvu kozi venye wameharibu kichwa walipaswa skull. Mwanake ũyũ ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 na ararĩ kĩrathi gĩa form 4. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kimani.